Mwana kwa kule kwanyu Kajani no ni muzuri eda harite agikirage kama thafu make ndo kwanyu nake gwire ni ogi akifanya ndakuriro thina Nairobi agikira ni aramenya ati mutumia Kenyatta ete kuhe mwana yes ndari bia aikurugire hare heta kwa Kariako akingira ngari ete kwa atia ne niko kana ni ile cia batagura kwanyu igire niko na muga kiringa na muga gitigia thutha awataikarite ona gikanini ri yes uyu mundu gwitwo Njomagi kimwira nyita ngirisi nyai wambatie kuria muci wathi twarire maito ayo igikinya inyanya ri ni acomokete gite kiu gya thutha imeire dirisa yes do itene kira twekaga ri tondu ni ukio thimu gutia kiriri gutiari na thimu tokaga ri tugathi haria ni haria hetagwo tena tema ni kari latema ugathi ringi hau latema exactly ugathi ukarora nuru wakwanyu ukumenya urainuka nigetha ugakimunengera marua exactly kana hihi uko ni mbeca kana ni kamurigo uranda kuneana ukamunengera akwambateria yes no no achoka kaigwa wachoka na gukoria wachoka wainuka kwanyu gukoria kana wekiria ati ka murigo no wakinyire ri ukerwa ati kindu gya kinyire uti mundu twonete tocio ithui ugachokoro guku gakoro mundu ucio yes wakimuria tiriri akekuria tiriri wenda kunengera kiria ndakunengeri wagire gukinya mucie niki akwya tiriri ndakinya kwa haria mukuru-ini ndakinyire ri acemania na muthuri gwitwo Matthew twitonya haria annex yes twitonya annex ri nini nariganirwo ni muri wa hau nigicoka guroka rucini ri ndiaukorire ngikora ene kirabu makijani marahũthĩrire iri ningagitire ngithie kwanyu asa igukiuga ati ngirura nengerete asa by the way ningikari hau thĩinĩ kaua kwera nĩ nguo harĩ na nguo yarĩ na kĩgoti kĩa baba he kabuti muthenya njitĩtie na kamũrĩngĩti icio ciarĩ hau yes wakiuga kwera atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ gĩthũkũma ingĩ rĩu nĩ ũgĩke atĩa rĩu katũgĩetha indo nginya mirigo na gukinya na kana mundu baile agatumura na mbia ona mbio kanengera mundu kamwira thio tware ici na cie bahacaini exactly ona gukinya handu gutwika ungigatwo kuneana mbeca ri ndugacitume bahacaini reke munengere mundu uguo nigetha amenye ni cigana exactly yes munengere tondu na wandu tie hokeku na by the way mundu aratuma ona tu akora una hanyu ganitie mugunda ona ni umwitaga wi kwanyu na agagwiteka ona kinyoro uguo ri abanyu arakimuona babanyu agikarite haria na gatika ria ndakwirire ndwe gite intelligent kamukunjo gite kira gitagwo intelligent mucia ni kiori kiraina yakiriu Alabama eri kiraina yeta goya gwitirania yete kya mwitiranio ya ukunjwo gekunja koguo no nginya gitirania riu handu riu yes no nginya gitiranie wai kunja gitirania ugacoka riu muthe waku nake ni akiumbire nakio agicomoka nakio akiga haria nja yes riu koguo na mundu gwitwo Njogu agikinya ri baba anyu ni aramuona na ndio higwa ni kwandira kaundu kariri exactly mundu akainuka weekend ikoni andu especially mateketie miaka mingi muno ri ni agithia na radio kana gwakwa mucicio ni uri radio agakigura mahiga meru kana mahiga yes kinanda gikarira kamenyekaga ng'ania ni arokire kwa baba anyu etana Njogu muthe kwera atia kwana atia ndina kauru ona ithu tutire na uru ni ndigikithie no guikaria nyina ni tugwicera ndagiuka ngirore muikaire atia ni ndoima Nairobi ndakorwo ndu ndakinya kwembura kugote mbura riwa ona ni na gukira guku ona guko ni aregeire iguru ni hindi ni maitugwa haruka na akiandai gwiciria athie konga ni hwari akiambataga na mahuti ma njau ni na ndaiga atiriri yes ndikihurukire hau o haha nguragia atiriri mureithire ni mwiriganite kuonana murithi na ni turari nake ni twire ndonania nake last week nage kimura weekend ino engi ni nguinuka na ndai kindu arakunengerire asa ndari ona kia kunengerire ya ihinda rira aranjirite tu ni akunjetha ri ni na ni ndirakorwo haria agoraga ni ndathama mwanci wakwa ni aturekereirie endo wina magana mana unengeretwo utware umunengere muthuri ucio yes no urenda tondu wina kiumia kimwe kuu ri wena kwamba kurimutha namo nigetha ugituika ni wahara tondu andu mainukaga makahara ni tigiti bure ruga kahara akare tigiti o bareke ngwire
Oga tigiti wecoka ati mwanyu to no amuiketie matano. Exactly. Tigiti reke kuma tagure gwito wakorwo ringi 180 kana 150. Kana 150. Ukamwira hari mbeca iria ndirakunengerete ri. We nengera 150 nyone tigiti wa guthie. Ndacoka na kuria ri ningumenya ri gukinyira. Wacoka ukaigwa mundu ucio akirite na mbia icio ringi ni ciringi 500. Yes. Nicio akirite nacio. Haha roka guthiira ri. Riu ndari onaki. Akanyita igana ria 50. Agekira muhuko. Yes. Agathi wa mureithi we mwega. Hindi mwega. Hindi yakenda gugicoka i. Na ndakiuga atiriri. Tondu njogu no akija ni ukenjerire mureithi ni akwimurekereirie ri. Ciringi 350 ri. Wereke ngutia mukigure gacukari. Niguo. Anyita. No ne cia murio. Aranengeretwo me matano. Aranetwo me 500. Oka ahuthira aina ahuthira ciake ciathira. Ame tigiti akuruta hau. Tigiti araruta hau. With no chills. Yes. Yes, giving no hoot. Atekomaka. Ai kuruka ogakwira bagokakera murithia kamwira riu ri. Ona muthe turari nake thiko icio koretwo kuitha tutorona muthe waku tuno turona naga hau. Na report ni iragikinyire. Ino ndirarutire igana ria 50 mani tondu ndirari na tigiti wa gucoka. Ya ukoitha. Na ne ajitetia ngari cia kuri hakiri. Ni ngukimenya uria ngwika. Ne wereke ukiambata hindi we ngiri. Ukiambata ri. Ni na ni diga gwika 150 yo. Ningakonda ndamatha ni ngukonda ciona. Murithi ni ngirangiagira guikoroka negere baba nyumbia ciothe we. Na ndirathire ku ndirakora maharite muno. Akoria ku by the way ni kuru muno gicagi. Kimanya gata ni uria goikara goigathiaga tondu nginya barando yakanisia kire njuru muno. Muno. Tondu nuona thabari yaku magwitu guka Nairobi akire kubanga wa bangaga. Exactly no na hoikara ukimenya atiriri. Maundu ni matiahingukite ra kuhingukite. Riu ni kuhinguku wega. Ndurabatara gutinda ati ugithi ona in fact ona taru kenda gutuma murigo. Ona taru kenda gutuma murigo kwanyu. Yes. Juenda automa nyiri. No thimu nguhura. Njire mundu ucio atiriri muoyo wa murigo. Ngari ni cia hana ri. Tondu ngari ni cia matatu icio wonaga. Ni ire na parcel service. Nyingi cia cio. Yes. Ni ire kwa na parcel service. Koguo kuharuruka haha tauni. Kana thie wabici-ini imwe yao. Uria ire tondu wabici-ini nyingi. Uneane murigo waku ha. Hau. Uneane murigo waku hau. Yes. Uhure thimu kwanyu gicagi. Oko ni baba wanyu mwire atiriri ni ngari ni ciake. Ciakuna. Akiathiaga akoria. Akiuria akiro murigo wake niguo riku. Niguo uyu. Ukakimuikeria ukamutumanira kabuti. Kana kaundu ka muthemba riu tocio. No riu ni ukoraga maundu ni matwikire very easy. Tondu ukoni mani cipu ucio urari hori. Ucio wakajonire. Wakonengera mundu. Gamukathi gaikara gitini ate koinuka urainũka no gatinda thitĩnji. Wĩna kabagi we curĩtie he kabagi etagwo A point. Wona ngira ikara kagucagia ha iguru. Kagucagia ha iguru. Watino gacuhĩtie haha ng'ong'o atĩ nĩ kũinũka ũrainũka. Atĩ nĩ kũinũka ũrainũka. Eni nake he mũndũ ũrenda gũtũmana kwao gĩcagi. Exactly. Agoka kũnengera mbio gacoka we ũkegatoka ingĩra ngari cia Kaha West. Ũgatonya ngari ya Kaha West. Kanyamu karia wanengerwo ni andu ana hau ri. Na tondu uria mutikona na ringi gutikire thimu ungimuhurira. Acha. Utangiri. Utiari thimu cia kumuhurira. Tene reke ngwire ri. Tene maundu marari marito no mathiete makihuthahuthite. Yes. Na ni mahuthite wereke tuge ni mahuthite. Ti to uria marari tene. Acha. Tondu tene uhoro ucio no wa gucafirisha mirigo. Maundu makonai na gutuma mbia. Ucio rari murito. Nginya na kwenda ukimenya nu uyu uranengera. Nginya wanengera in fact wanengera your brother. Ni your brother. Muciaranirwo no warambata. Muikara wona gario bagi. Okamunyithia ciringi magana matatu. Atwarire mamu wanyu. Atwarire mukuru. Uria gicagi. Yes. Icio matatu macio by the way. Ni cia guthie kuinira gicagi. Icio ni cio guthie kunywa. No rio akaiga atiriri. Ai ni munga indari kindu aranengera. Tutiona tutiregaine. Na ria muico ni ndaigure ndarahota kuriha nyumba. Na ndu uramunengerete ciringi magana macio. Matatu ambate nacio atwarire ki? Mamu wanyu. Riria we ugathie wakinya kuria ri. Niguo koria mamu wanyu atiriri na ndane na ciringi magana matatu mamire no anengerirwo. Akuria kinengera u. Akuria ejogu. Hindi no ari guku ndakunengerire. Yego ti jogu oka aikarire hani ona ingira haria kanyumba karia gake ndu andu makire na ciubu. Ni ugakora ingira kanyumba karia gake ri nie ndaiguago nduku kuu rwimbo rukihura. Nie ndari kindu ta kiu ni anengerire. Ukamuhurira.
ai ukamugagicemania wacoka kamuria riu wenda kunengera mbia waregire utwarira mukuru niki riu ciringi 300 ukaigua kwira atiriri akimurengera gia ciake namba ithe ndakorire makigetha amunengera ciake ndakorire makigetha na nie ndacoka ndirari no ndiari na mbia azinyire taska export export kana eta export akari kanini ugathirite tene arasinywa nyambu itagwo Allsop ni waciringire na kuu gicagi ito no nginya akiumire na andu makimuone hindi wekirite kiratu kiria gitagwo Safari Mbuti na muvuto wa Savico na meuko gukumenya kana wa Tokyo kana Tokyo hindo tiora agicina kuria heanite mbeca nyingĩ tiga aruta hanyu na ametagia ngiri kwa batari na kuo heanite mbeca nyingĩ ciringi 50 ciaiko ci mbeca nyingĩ mũno mbeca nyingĩ 50 bob yes a lot of money man mbeca nyingĩ exactly na maica magathie na mbere no riu ni gwacenjirie ndia ngiri mũndũ arakũrĩ ici nĩ mbia rĩu kwaja tumagira mũndũ mbia akũrĩ kana na itũma cia kũrutana nĩ kũmũhe kũmũheaga ngiri awe no ngaikia cia kũruta wekwa na kũmĩruta ngiri nyitanĩte ũguo na ndiuma na kĩndũ kĩngĩ niĩ thimũ-inĩ kona baraiga kona plot kia bara igiri yes yatare kyo geu gwetete mũndũ expenses ciothe cia mapenzi nginya shopping aheo list nĩ mũka athiaga nengera ngatheria imagine igeka shopping we no gũkua kainũke no nake mũtumia arakira akauga mũndũ ũyũ mbeca ciake ciothe ahũthagĩra na andũ aya makora gũkũ makora gũkũ andũ aya na ndio yoro na ndinge kiona rĩu tocio ri atire kai ningĩ thĩno wagĩũkire gũitũra na thĩna ndireke ngũrie atiriri we otiwe ngĩate he mũndũ by the way we hau na nĩ akwendete yes no amwĩra mũgĩe kana rĩ akarega thĩtiguo wamwĩra mũhikie rĩ akarega wamũrio kwenda atĩa rĩ tũrĩ live akakwĩra wendo wĩ mũrĩo gũkĩra ũkĩ gũkĩra mbia yes ũgagĩcoka wakĩmũria rĩu rĩ tũgĩthiĩ auti akakwĩra ona wenda ya thikũ igĩrĩ nĩ tũgũthiĩ expenses no komiti nĩ niĩ komiti bata we no umĩre exactly we no kwĩrehe ũgagĩcoka wakĩmwĩra na rĩu rĩ hena ga shopping kaimahande na kwamba gũthiĩ gwĩka harĩa shopping nĩgetha ngĩtware mũciĩ agakwĩra ndareka list kau akakwĩra rehe list ĩyo akaingĩra supermarket agwĩkĩra shopping yes akwĩra taingĩra buti agacoka agakwĩra atĩrĩrĩ na ndikanaigue nyina mbũrũ nĩ amenyete ndeto ĩno yes na nĩ mwarimũ atĩrĩrĩ ũcio na mũraika ũtiganu wake nĩkĩ kana no kwaga mathagu ũtũmĩirwo ta ũcio no kwaga mathagu ndarĩ mathagu yes he handũ ũngĩkira ũkiuge ningĩ mũtũrĩre ũndũ aciarirwo ningĩ ũtũrĩ ũrĩaga thĩna ona mamu wanyu angĩigua ũguo nĩguo araikara rĩ angĩgĩgũkenerera yes akamenya njamba yake rĩ akaigua aciarire njamba ĩrendwo nĩ atumia mũndũ na tikũigwo tandũ ũcio tikũigwo acio tikũigwo hau hene wendo mapenzi yes rĩu macio nĩ marĩa metagwo mabote ti mapenzi ya thate acio nĩ makĩra no andũ tacio rĩ reke tuge thĩ ĩrĩa maikaraga rĩ ndĩthiĩkaga ruona gũtirĩ thĩ ĩkoragwo kuo nĩ thĩ meciria-inĩ it has to be in our own minds atondũ mũndũ wa gũkũrũgamĩrĩra gĩthemba ta kĩu rĩ nĩ anini mũno mũno wachache sana nĩ anini mũno kĩrĩa niĩ njũĩ atĩrĩrĩ arũme nĩ moraga ukaigua mũndũrũme nĩ oragwo nĩauma gwake na athiĩ aikara kwa mũndũ no na kũrĩa gwake no areka atĩa no arateithia nĩ aikagia mbia no anyita no wagũcemania nake agakwĩra atĩrĩrĩ no menye ĩno nĩ thiri between me and you ndũkareke mũtumia amenye ndũkareke mũtumia eke atĩa amenye no ni expenses ciothe cia mapenzi nĩ niĩ ndĩmitaga niĩ ndĩmitaga kĩrĩa ũrĩnyuaga kĩrĩa ũrĩrĩaga ona shopping ya gwaku no nĩ ndĩmitaga ni ndĩkaga shopping utiganu ũcio na account nĩkĩ ya bengi ala bengi utiganu ũcio na account ya bengi nĩkĩ
Ngwezi mati exist ona kuna marutanite na karizi uyu ni ndari gukura macomoranite ati warakira tu akamwira ni njui wendo wi sama wendo wi murio gukira mbia ona gukira uki wereke twendane na we ureke tuikare atia uguo tuikare uguo those guys are those people are very few in fact ona ndirakira ngwizi onwe wale wa muthia wonetwo ni karici tondu thiku ici muri ana uria wi kureke ngwire na by the way ona cio atumia ona maikitie miaka moya to anake maragire anake acio biu ni ugeciragia ati mutumia ucio ati ne kiria ati no ramiti expenses ya kamwana karia mwana kioria we okorora huthika kutereke ngwire ta itinga ria kurima ireke guteithie ngwire na hario riri hagira upende usipende tondu thiku ici Kenya harieri ni Kenya ya muriano atiri undu ungi by the way kwaja kiugo gugitagwo wendo haingiria kiugo gitagwo tanuri rika fire thida itheru ndimwendete akabongura mugurire giti Sevesita akabongura mugurire Sevesita ati kwa kikaragira gitanda ile turagalagiria ile twatisa kure kwa zetu icio matia kando na makiria na maenda ni bagi na Alabama agwero mo kwaja kirikiraina etia kirikiraina ya ngiri 80 ngage ikoka na guku maguru ni ngage ikoka maguru gatamburukia maguru wega kiu ni kia gwitia kia ngiri 90 na no kumwira atiriri ni kwendete na githuku kamwira I love you oguo tu atiri undu ungi ukaigwa gwitia firiji na microwave na TV ati TV gake ni kanini umucenjagira indo ciothe wacha uroke make mistake utonyie maguru gwake niwe nawe uthia mundu ni ta nyamu ya thi tondu ariri atonyia maguru kou ri ambagiria guthie kuona indo iria ngicenjia anabuya kuona kiria gucenjia gitanda ni wendo ati wi sama na muri ano digero kenge ni muri ano waja rugo rokirara utuike ni warara gwakia urare ugoraga nginya ndubi ugoraga nginya ndubi apiro na piro Regia teriri ndu teriri utirio haha na vile thina rio haha wendo muringe itheru ndemuria kuria ikaraga muringe itheru reke guteithie kurandirio haha ikorwo ikindu etagwo case study ikorwo case study ngacoka gukakoheana report we no kawira muthikiriria atiriri kama gwako kiugo kiu ni kia ndemwa ithano athina na nikiendete 500 kiugo kiu gigika tu ukore cenjetie indo reke guteithie ngwire ugacenjia nginya nyamu cietagwo vase ukamwikira mahua tiga maria makorwo me muoyo ukamwikira maria mangi makorwo me makuno kamucuriria nginya mbica kuria cia nyamu mabica mangi ma maria maria manene mbica umuguragira nginya nyamu ira itagwo globe ni umioi iriko ira mundu athiruka giuko kama atirasi ukona idia iha wamithirukia uguo uguraga nginya yo kagura karia kanini ya kuigira metha-ini akaigira metha-ini urigakora metha-ini hake na gwaku kira giko metha-ini ni gikombe giaku gitire kirona mweheria gitire kirona mundu agwikaja akweheria gwake ndi kagroup kawe wandakwira niko ke hau ucoke unjire ati mundu akumwira tu kiugo kumwira ni ngwendete we andu anake ingi na arume ingi mathireire hau kiugo kiu uthie kindu taracenjia ukamucenjeria firiji TV gitanda gite he muthuru wanjirire atiri tugikamwonera keria arori yake tukamwira keria tondu ni yatigarire marire nginya keria marire pero yo wendo kerire nginya keria wana thari mucetho kwenyitithania naya kwanja ruo rogicemania na the real daughters of Jezebel aria matoragia atiri rucio gwakia guthie ku niguo acio matikona uguo acio ni makomaga nyumba nginya Thursday from Monday to Thursday akaumira Friday nake ale on a mission nake acomoka uguo agicoka nyumba acoka na kiria tara ukonda na firiji acoka na firiji ukonda na giti acoka na giti by the way na we kuia acha bindi treatment ira nawe gukiheo treatment ira cietagwo cia maju ukamboga cenjia giti wacenjia giti ukagura dispenser wajaru ukamugurira gitanda kia mahogany itagwo mahogany keria kia mukungu guku nyumba iyo
Ugeria kia muko. Ugeria kia muko ngoko. Kamuko ya 5x6. Ina gwaku kiria ukomagira we. Na mukondoro. Mukondoro witagwo kiria. Orthopedic. Ni orthopedic. Orthopedic. Witagwo orthopedic ucio aguthondeka mahindi mwitoro. Ukamucenjeria ucio. Tagwaku ukomagira high density. Ora waburu. Erio la buru. Tagwa high density. Zeru kwa hagira gwaku. Na wikwene kwa mwiritu. Ngora cenje indo icio. Kiugo keu tu. Yes. Hiyo dem nampenda sana. Nampenda sana. Na mimi nikienda huko na nasikianga vibaya nikikalia hiyo kitanda. Kama sejeria nginya thimu. Tondu yake ni kirakite. Yes. Isicio. Ni kirakite. Gicicio. Ndagura tani ugathi urare. Ni oka gutuyo uhoro. Wathi urare oka gutuyo uhoro gatiro ragurire nginya aramu. Ngitagukira. Kayo teronie turagie kamuno gutinda giceta aramu yake ya thimo ndamugura ka aramu ka metha-ini ndamugura aramu gatha ka metha-ini gecereke na nginya aramu nginya aramu yes ma methagwo maica ni muriano riu utigarite ni mukulano utigendo kenge by the way riu ni thwa njike atia nguthwe na we ndi ugutahokanga muhuko rukone tari ithako tondu we nduri arabata we no kwihura caini ndari undu ungi no gwithamba na kwihaka makeup atikoragwo undu ungi yes acoka na kahuthika ni ulira muhuko kage guka karete we ikire times the political class yes ni hana gatera wogogia meda kuhana tamago thokia exactly ando meda wagatero ando meda wagatero yes maigwa ni gatero ni gatero ni by the way gatero dia mayukaga makirekanira he kanyamukeho kangiuma kangirumo ni ongekera saini hahari gekera segeni za hali tugane twaza pula kanyamuka uri exactly katubesa tu umari we diga kurengera kiria gigiaku ni twaikara wega ni ikara wega uri uwa ni muri uraigwa kwi mutu gwatwikire mutu endio ciringi igana rimwe ri exactly no ukaigwa gutire riu icio ni katero ndaigwa atiri katero ndio cio wari na Uhuru koguo walikuwa na mpaka mafuta kwa mgongo wa chupa tondu wacio nio Millers acio nio Millers mauga atia na makiuga wega ati mutu ni subsidy yageire na menya mari State House yes ko ni kwani mari Queen Cake just State House yacio magicoka magikunda kahora the finest yes kana miro ni wegeza kujua miro ya muthuri acha nyamoka gaire koro atia ina no kone manyuire kuria ithu turagio ni kahwa kuria galangwa watu turagia ndio ziori ndio zio no kijoko no arire njugu ni gwatwikite ni mbeca mari manengero iria iri iguru exactly iria nigetha muge mutura uma 230 na 220 munyaragiwa ni manenge mari iwo macoka tari mahithe ati nigetha ati media ru windige wigoro ani marite bia icio dikatari icio tureka tagatero icio nicio katero atiriri na ni hegwenda mundu roi kwanita kufinya ri ni gwenda acokio aide chomero uguo aide chomero nitakufinya tondu riri we mutuni urethokaga na kundu kuingi by the way uroneka ucio wakiria uguma wa 50 goma wa 230 kwamba toguo muthuri waje ndiro awagai aya oneire ri onire ucio wa 230 na no kwenda akiguria muthuri kiragikire ati niguo tondu andu matirikirarira exactly so hemo nimekwenda kukororwo muno by the way tondu ndungiuka watonya gwako kaheni akakunengera indo ciakwa gathie nacio ugacoka na tukurekanira nduneka atia kiriko gyaku endo kuhingia mwena waku ndunahingia mwena waku ni hekwenda nitakufinya yes ndio cio witwo no tuwikire kiria kana tuikie macinga ulio ni ngangi ni kura na mbia cia bururi Toro ariri ndokithi wikare thi round table na mutongoria wa bururi murikanire mwirane atiri mbeca cia iguru nigetha cigana ria 30 ri cia iguru ri kana igana ria 10 ri ithu ni tugwika atia
Nituko ithu tumurihe tumunengere mucokie mutu ciringiga 100 o metikire na muiguane na mwikanirire thairi mwaeceki mathie nayo bacoke maigete mutu utuika mutu nduroneka hena ing'ang'i twagukorwo tũrĩithĩtie uhindi ta ucio tukaigeria cia kuri andu oigeria ing'ang'i uhindi ucio nigetha ri ungi nake angigeciria gwika undu ta ucio ri akaririkana atiriri handu mandu maririrwo ni ing'ang'i tondu andu nimacokete kuhenania muno by the way muno te uhoro wa mutu na wona riu ciana ni ciainuka ri exactly ucoka uigwa ate mutu ningi uguikara uri otuutha ate ri na ciana iraikara kwi ciumia igiri mucii na muranga niguo ng'aragu imakũrĩire mai mbembe ni iraregire biũ na turia turaumirie ndiraiguire ngima irakua nginya mũbembe guo mwenyewe urona ngimekuĩte mũbembe kaigathiĩ naguo mũtĩ igũrũ beru muranga itiendaga itherũ naiguĩte atumia gũkũ makĩnegena no ndĩreciria nĩ amũranga nĩ arũkũ mũranga marauga makauga ithuĩ tũmakĩte mũno andũ a KWS moka moe therũ ciao tondũ rĩu rĩ mbembe itinauma wanyita therũ nĩcio irangira iramenya atĩrĩrĩ tondũ mbembe itinauma rĩ mubebe uria ri he kaundu cia magokagĩa na gacukari kahana tarĩ kĩgoya arĩa irathie naguo mũtĩ igũrũ mubebe uria ũngĩagĩkuĩrwo ng'ombe ri therũ ĩgeka atĩa ĩkarĩa andũ acio nĩ ang'etherere ng'aragu mũno ũcoke uge atĩ mũtu atĩ ndũkũmanengera mũtu wa mbeca iria marakĩenda ciringi 100 rĩmwe mũtu wa ciringi 100 bururi uyu niguthukio thukagio ni andu ta muthemba ucio andu muroka mukarikanira na mukagia kiriko kiega mukerana ino ndio direction ya tureka atia turoya magacoka nao makuya mwerekera mweru magagutika metongie tiga matawa-ini ni hekwenda tondu tariu by the way ihinda riri nona andu aingi ni mekuhuta on a serious note aingi ni mekorwo mena ng'aragu tondu guo tukiwa riho tondu menye ng'aragu ino ti hindi yambiriria ni ikoretwo ikuo gwa kahinda ikoretwo ikuo na no tukoretwo na tugika appeals o guku koguo murimi ari ma mbembe ri mbembe cia kendagiria u NCPB thank you no ari uri andu aya metagwo abunge ri ni hari kaundu maguo guka nako karia getagwo ka guaranteed minimum return ikorainie na ki na mbembe bururi wira ni atiriri gutire hingo murimi wa mbembe akagurwo ikunia riake thi wa ciringi 3,000 no cio hitukio wi watho simple tondu matho makihitukagirio bunge no no igwo matire meka uguo ona matire matwara musada tocio kuu bunge wa muthemba tocio no ni turari uhoro wa kindu tureta guaranteed minimum return ona guku ikonainie na kahua kindu ikonainie na iria no na kuria kwa uhoro ucio ndwikaga atia nduthia na mbere ndwaragio riu ona ugacoka kona atiriri gwakinya ni kugurirwo ri NCPB kaiga atiriri ithu no tugurire nguni ya mbembe ciringi 2,300 wanyita murimi akaiga atiriri ona mbeca icio ona ithicoketie ki hathara ikoguo tugurire na ciringi 3,000 wanyita murimi agatigwo na ki na mbembe ciake tonde gwika atia ndagwitwara ndekwendia wanyita gwatuika NCPB kaiga kwina shortage ya mbembe tondu murimi ndarakĩendia wanyita katerwe yo ri igaikũrũka Tanzania na kuria kungi ikagura mbembe manyithĩtwo guoko nĩ kĩonjũri wanyita makagũra mbembe magacirehe magacirehe makĩrĩhagai mũrĩmi no akarakĩrĩhwo cake no akairagũrwo kĩonjũri magacemania na Uhuru ndiĩ macemanĩtie Eldoret ndaiguire mangai mwarĩ ha inyuĩ tũkũnyona we pare Eldoret agĩkwĩre uguo katero irutaga wira magacoka maoga magera murimi wa Eldoret wana kugua ciringi cuna kuria kungi Rift Valley atiriri andu a kurima mbembe ri tigana mbembe we handa makorobia muthuri seni handa hasi na mutu wa makorobia we kati no ambiria kurima andu ya getatu wambiria guciara ni kambia guciara no gethe no anyita tajira atiriri ujira atiriri riu tondu murimi uyu nierwo endie makorobia ri hande makorobia atigane na urimi wa mbembe eri na Israel we mahandite biu Israel ukorwo the first exporter world exporter ya na urimi wa unu wa gikiro kia iguru umenye murimi wa Kenya thiini wa thoko ya kiria ya makorobia ari cindanaga na murimi wa Israel no mari cindanaga nake na no igwa kwa kinya indo citu kuria Ngeretha ni moigaga atiriri hayo na ciena acid icio ni icoke kira mamukagira wega na njira raithi no kiria no
mahwa acio mamukagira na njira ya raithi no indo ici ingiri ni iroragwo muno kaiguaga atiriri iho na murimi ona agiturehera matunda maya make ri ndarahurite ndawa wanyita riu umenya turicindanaga na Israel uhoro wa kwendia ngi mukorofia na nwera murimi wa ngiria thigane na kiria na urimi wa mbembe ahande gi mukorofia macindane nau na murimi wa Israel Bebe lecho iko kage shortage. Bebe kwa kage shortage ri. Ukagwa ati iragirwa ka South Africa. O katero icio ri. Ikendia ki? Bebe. Ikendia bebe. Yes. Maundu ma ikoromera ithi muno tondu mugunda wa makorofia andu aria ungiandika ri ndungiurigithania na mugunda wa bebe. Asa. Mugunda wa makorofia ri ndungiandika andu ukiringithania na mugunda wa bebe. Mugunda wa bebe kindu kia mbere ria weciria tu ohoro wa kurima. Kindu kia mbere ni itinga. Itinga rigoka mwene itinga karia reva karia ikakari karia wanyita kwena andu mararia hau ugacoka ima hau oka hindi ya kuhanda okoro handaga na itinga stew ikaga no rireka atia no riraria na kuria wagura ki mbegu kuria wagura mbegu cia kuhanda mundu ucio ni aria itiguo mundu arandikitwo ni mundu ucio akwendia mbegu na kireka atia ni araria aria muko wa mundu ucio haya woka ningi horo wa kurimira na ndui ndawa fertilizer wikira taki imagine wera kwa tiriri kuhanda hasi ri wenje irima ria fiti 3 gwa 3 ucoke uke na thumu uite haria kianda ucoke uke na tiri mutune ikire gatagati-ini uhande hasi yaku ucoke uitirire thumu ungi ucoke uitirire tiri wanyita kuma weterere miaka 3 itha mako mono ri ugathiri kuheheria wathi uthie gakwire kwa hela heria giko ria riri gakorimirite bururi uyu police ringi ni ikoragwo cie njuru muno to an extent ringi mundu ni amakaga tondu tari hindi ria mugukomeni marutanite guku magathie na mundu wetagwo wetari magathie Rift Valley korora kuria rimire egwire muthuri era mugukomeni atiri we mugukomeni kwa sababu tulikuwa tunasoma na baba yako niguo amwirire na nyinyi ndio mmetugandamiza hapa niguo amwiraga tondu wariri mandaraki maririria no cio niguo wira wao urimi wa mbembe exactly tondu yo ni twitaga food basket especially Rift Valley tukoragwo tukiuga ati tungiaga mbembe Rift Valley kwaga turageririe kurima garana kuraru nayo kia cia guthiraitio na kire eke ngwire andu acio mari oru acio garana kuraru acio mari oru rigo ni okatero etagwo katero power plus kana etagwo ni power plus kana ni iriku acio mari oru tondu riu acio garana kuraru ri magirire experts kuma Israeli bayoka na matinga manene muno makirima eka milioni imwe ikirimo kurimwo na matinga makihanda anyita tukimenya riu na magukirwo nginya andiki mohoro magitwarwo nginya kuu na makirwo tukirwo ati gutire hingo engi tugario uhoro wa ng'aragu bururi-ini makigetha ngonia 10 magicoka itinga riria mokite nario riari na riko makiruga ngima o kuu riko riu uri etagwo ati maniru manene Eugene wa maro akiria ngima io kuma project yo igithira yo wareke ngwire eke nguteithie ngwire oro rio koragwo bururi uyu ri weta imagine eka milioni imwe nicio ciarimagwo kuria garana kuraru na gwaturaga ndege ithiaga kuu marugire ngima io kuu mokete na itinga rina riko ni itinga ndona muthemba ta ucio ngima ngimeirwo nja ngimeirwo itinga-ini ria rina riko Eugene anyita ngima ugwa mihinyo ni mubarugia kari mundu ai yangi moguo ri mubaya ngere no mubaya ngere project yo yathirire hau katurute wira Kenya ni kanani sawa